wa Ngai. Philas nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo kire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thiritũ-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩ hũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngorora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe koya kanya gaka, tugakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũracio na screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra, ũngĩandĩka message no to call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wamwe akũrathime, Ngai wamwe agwĩke wega, ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya, nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio ũracio na screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie
hari eri kana atatu ni undu wa uhoro wake maundu manene ni mekikaga. Ngai ndaneana mwiroreri wa Theophilus Television aya mena mavataro matiganite, ndamaneana na kuri we, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria tha cia Ngai iguru riao, ona tukinyitanira tukiambia ngwataniro no ya kuhoyaga thiini wa riera igongona rirogukinyira wigiti-ini gio thamaki na wike maundu manene. Ikumarathima ndamarathima na ndahoya utungata uyu kugocithie no teithie ritwa riaku itheru thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa mwakurathime na Ngai wa mwagwike wega. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githire, muthuri wetagwo Githire, na ngatia Ngai na tuhunjagia nake etagwo Archbishop, ndimwitaga my Archbishop John Githire. Koguo watuhurira namba icio ni ni ukunyita kana unyite bishop, na ni njui Ngai ni gwika wega. Ngai akurathime na Ngai agwike maundu manene. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwiroreri ndakugeithia rucini thiini wa ritwa ria Mwathani, ndagukaribisha thiini wa tabarira ya thigari cia Jehova handu-ini ha Bishop Dan Karanja. Nikio twi haha muthenya wa umuthi getwo Pastor Lucy Njoki. Ngahonoka ngaigwirirwo tha ni Ngai, ngegiriria muno ona kurekerwo mehia niwe, nigetha mwico-ini angaithie igai ria wendo wake na he muoyo. Ngagi kwenyihiria muno ngikuhoya witikire kunyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi, tuone kiria Ngai witu arikitie gutuhaririria thiini wa tabarira ino ya thigari cia Jehova. Karibu sana, na warahure mundu ucio ungi umwire aikare mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai, na Ngai ni gukurathima na ni gugwika wega. Na ndire ndi wiki, twina thigari ingi ni kwiyugira ritwa riayo na aige kuria imite na kuria tungataga. Karibu sana, Ngai amurathime. Amen. Hallelujah. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku mahinda me mothe. Twakigeithio ni ndungata ya Ngai Pastor Maina kana overseer wa kuria Thika, na ndoka njiuritwo ni wega wa Ngai na ndina thayu. Ndakunyita ugeni ngikwira wihariririe wega, ni tondu Ngai ni ahariririe maundu manene maria egutwariria kibindi-ini giki gia thigari cia Jehova. Ni tondu gitumi gia guka ni Ngai, we niwe gitumi. Tindie ona tigukira tene, no gitumi gia guka ni Ngai we mwene. Koguo gitumi gia tukorwo tuli haha thiini wa Theophilus TV, gitumi ni Ngai we mwene. Koguo ona we uratuthikiriria na gitumi gia gututhikiriria ni Ngai ugutuma tuthikiririe. Koguo iharirie wega na wirigirire, ni tondu Ngai ni ahariririe maundu maingi na mega na manene. He mandiko
moigite ati kwi maundu matari monwo matari maiguo na matari mecirio ni mundu macio nimo Ngai akoragwo aigire andu aria atheru na makerwo makene koguo twirigirire maundu meru maria Ngai athagathagite na akahaririria muthenya wa umuthi iguru ritwigie eni tukiara huri ucio ungi mwire ni ihinda ria thigari na muthigari oro wothe witaine ikarage haririe na ona atari wira akoragwo ari umuthigari kuria atakoragwo njuti no muthigari na umuthi ni ngwiriragiria twarie horo wa thigari ciaremirwo ni wira kana ciaregire kuruta wira na ciaregire niki na ni ciehariirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩyo Psalms 78 thĩinĩ wa verse 9 hena andũ magetete mĩguĩ yao wega makeharĩria maretwo ariũ a Ifuraimu ariũ Ifuraimu rĩ ona mena mathaita mao magwete mota ni mahundukire muthenya uria wa ndathano ariũ ya Ifraimu ona mena matharaita mao mamanyitite na moko ni mahundukire muthenya uria wa ndathano kana muthenya uria wa mbara riu ri gwenda twaranirie na turania atiriri ai ko mundu ni muthigari ri na gitumi gia gukorwo mwite nigetha akirwirire either bururi wake kana thamaki uria kiri thiine waguo wakihunduka niki aya ati manyitite mota mao mehariririe wega muthenya wa mbara handu ha guthie mbara-ini makihunduka ndona andu angi mahundukaga ndathoma thiine wa kirikaniro hindi ria mundu gwitwo Goliathu aumiraga kauga neo mundu arahuka o itimu riake riria rinene ria mwenjerere andu ni kuhunduka mahundukaga amwe makora ni kumaka riu ni ndirehoka Ngai ati ni tukwaria horo wa thigari ici na ni ndiretikia ni tugutuiria tumenye mahunduka niki ni bara ya thira kana ni guoya maigwa yes karibu sana ndungata ya Ngai thank you ni wega Pastor Maina Ngai akurathime na gwike wega agukiriririe ona ni undu wa gukorwo wi haha thigari-ini cia Jehova na ni kwenda twambiririe na ihoya tondu muini wa rwimbo aratwirire ati kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai na gwitigira maathani make uguo ngwenda twambiririe na ihoya ario njira imwe ya gwitigira Jehova ona ario njira imwe ya gwitigira maathani make nigetha tutwarane wega twikariko kamwe tutongoretio ni Ngai be Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Ngai tuhoe twatea ritwa riaku we kigongona githeru kigongona kia mucio wa matu-ini twambararia ritwa riaku we wiyuritwo ni thano kayuro ni hinya Ngai twanenehia ritwa riaku we wiyuritwo ni uhoti iguru-ini ria maundu mothe twaguthathaia muno ni kumenya ati we niwe hinya witu na niwe uhoti witu mwathani kumenya we niwe ugi witu na niwe kiambiriria kia mothe mwathani rucini ruru rwa umuthi twetia kiambiriria kiega thiini wa tabarira ino ya thigari cia Jehova twahoya muthinjiri munene witikire tu tuthamakirwo ni iguru tutikae gwitongoria na meciria maitu ithuĩ enyewe tutongorio ni Roho waku Mutheru tutongorio ni we Ngai Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru
ona aria mekwirorera na aria meguthikiriria mwathani onao etikire kumatongoria nigetha manyite na mataukirwo ni uria urenda nao muthenya wa umuthi twakwihokera maundu mothe rucini ruru rwa umuthi kiugo tungithoma rwario tungiaria witikire tu gutheria miromo itu witikire tu gutheria nimi citu witikire tu gutheria meciria maitu witikire tu gutheria ona gikaro giki wamurite na ugatheria ari kigongona giaku we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru witikire iguru riharuruke hamwe na ithue nigetha ithe witu wa matu-ini woiguo ni andu aku mugambo waku uria urenda rucini ruru rwega na ruria rwitagwo umuthi ruturite thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Amen, amen, and amen. Mwathani arogocwo muno. Amen. Ngai agikurathime muno ndungata ya Ngai. Amen. Thiini wa Psalms 78 kana Thaburi 78 ingĩenda twambĩrĩrie mũhari wa mbere nigetha tukiaria ũhoro wa thigari ici cia Jehova nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokeka mũno. Mũhari wa mbere ũratwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ gitũ ta tegai matũ mũigue kĩrĩra gĩakwa inamĩrĩriai matũ manyu mũigue ciugo iria kanua gakwa gekwaria ngũtumũra kanua njarie na ngerekano njitũrũre thimo cia maũndũ ma tene marĩa twanaigua na tũkamamenya o marĩa maithe maitũ manatwĩra tũtingĩmahitha ciana ciao tiga twĩrage rũciaro rũrĩa rwĩ thutha ũkumio tiga twĩrage rũciaro rũrĩa rwĩ thutha ũkumio wa Jehova kinya ũhoro wa hinya wake na wa maũndũ ma magegania marĩa aneka. No twambe tũkinyie hau ũguo atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ gitũ ta tegai matũ mũigue kĩrĩra gĩakwa. Tũtege matũ tũigue kĩrĩra kĩa Mwathani. Gĩthũngũ kĩraria gĩkoiga ũhoro wa kũigua maathani make. Nĩ tondũ Ngai ndũngĩtũrania na Ngai angĩkorwo ndũkũmũthikĩrĩria. No nginya ũthikĩrĩrie Ngai nigetha ũmenye arenda atĩa. Na ũthamaki-inĩ oro wothe nĩ ũrĩ mũthamaki ũrĩa ũthamakaga na nĩ ũrĩ watho ũrĩa wathanaga thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Rĩu naguo watho ũcio rĩ nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrerwo ta tegai matũ mũigue kĩrĩra gĩkĩ gĩakwa. Inamĩrĩriai matũ manyu mũigue ciugo iria kanua gakwa gekwaria. Na gakiuga nĩ egũtumũra kanua arie njarie na ngerekano njitũrũre thimo cia maũndũ ma tene. Koguo to maũndũ ma rĩu marario maũndũ ma tene marĩa mekĩkĩte tene. Ngomba njokie mwaro he ndungata ya Ngai Pastor Lucy nigetha onake atũtemere tondũ twĩna ndeto njega. Nĩ wega kwĩ Ngai. Amen.
Ngatĩa Ngai na ngamũcokeria ngatho. Amina. Na nĩ thengiũ nĩ kahinda kau. Amina. Maandĩko nĩ matwĩra tũtege gũtũ nĩgetha tũigue ndeto njega. Nĩguo. Maandĩko thĩinĩ wa Amosi mangenagia makanjĩra atĩ andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko. Hau nĩma. Na mahinda marĩa tũkwambagĩrĩria producer witũ nĩ nyonire atwandĩkĩra maandĩko harĩa. Andĩka thimo, ndinamenya nĩ thimo cigana, na andĩka stroke Habakuku. Ngona ndeto ici tũgũtegera matu nĩgetha tũcigue. Tũgũtwarana hamwe twĩ karĩko nĩ ũndũ wa maandĩko mau egũtwandĩkĩire, na no ndĩhoya maandĩke rĩngĩ nĩgetha tũmone twarĩrĩrie ũhoro wamo. Tondũ ndeto ici nĩ njega. Nĩguo. Na nĩ irĩ cama kwĩ mũndũ ũrĩa mwene ũthamaki, na ithuĩ twaragĩrĩria ũhoro wa ũthamaki ũrĩa wĩ witũ. Na ũthamaki ũrĩa wĩ witũ nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo, ũthamaki ũtarĩ guoya, ũthamaki wendete kũmenya, ũthamaki wendete gũtuĩria kĩrĩra, ũthamaki wenyihagĩria Ngai, ũthamaki wenjagĩra maandĩko. Na kwoguo ũthamaki ũcio na rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ tategai gũtũ nĩgetha mũigue ũhoro ũcio. Nĩguo. Ngakena nĩ Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa werwo ũtege gũtũ nĩ ũthikĩrĩrie ũigue wega, ũmenye na hau rĩ nĩ atĩa ndĩrerwo, na hau rĩ harathiĩ atĩa, nĩgetha menye ũrĩa ngũikara niĩ, na nĩgetha we mũthikĩrĩria ũmenye ũrĩa ũgũikara we kũringana na ũrĩa watho wa Ngai ũhana na kũringana na ũrĩa watho wa Ngai ũtariĩ. Maandĩko makenagia ngoro yakwa thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 8, na no nyende tũhutie hanini tũigue. Hosea 8 nĩgetha tũigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ, tondũ nĩ twerwo tũtege matũ thĩinĩ wa Hosea. Buku ya Gĩkũyũ namba cia gũtara nĩ 1053. 1053. Twakinya. Mwĩroreri witũ twĩ thĩinĩ wa Hosea 8, namba cia gũtara buku ĩno ya Gĩkũyũ nĩ 1053. Na kamũraini ka mbere maandĩko nĩ matwĩra wega tũtege gũtũ nĩgetha tũrĩkie kũigua kĩrĩra kĩa Jehova. Na mahinda marĩa tũgũtega gũtũ nĩgetha tũigue kĩrĩra kĩa Jehova, tũiguaga kĩrĩra kĩa Jehova nĩgetha na ithuĩ tũhote gũtheremia ũndũ ũyũ, tũkinyĩrie nginya andũ arĩa mataũĩ na nĩ ene ũthamaki wa igũrũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ igathongori iromo-inĩ ciaku, andũ mehũge, amu thũ nĩrĩũkĩrĩra nyũmba ya Jehova ta ndiũ, tondũ nĩ mehĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa na makahĩtania na watho wakwa. Ũcio nĩ Jehova ũraria akĩarĩria andũ ake, tondũ nĩ atwĩra tũtege matũ nĩgetha tũigue kĩrĩra gĩake rĩ. Warĩkia gũtega matũ ũigue kĩrĩra kĩa Ngai rĩ, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ atĩa ũgwĩka tondũ nĩ waigua? Nĩ kũiga thongori iromo-inĩ ciaku nĩgetha wĩre andũ mehũge, tondũ ndũngiuga ndũiguĩte. Maandĩko moigaga ũrĩa wĩna nyingĩ agetio o nyingĩ, kĩrĩa ũtoĩ ndũkorio. Koguo kĩu wategera matũ waigua nokĩo ũkorio, na kũiga thongori iromo-inĩ ciaku nĩgetha wĩre andũ mehũge, amu thũ nĩrĩũkĩrĩra nyũmba ya Jehova ta ndiũ,
tondu ni mehetie kirikaniro giakwa na makahitania na watho wakwa. Haha tungiririkana maandiko makenagia ngoro yakwa muno thiini wa ibuku ria Akorinitho. Paulo akiandikira andu a Akorinitho ameraga menyai mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekalu theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Koguo haha tumenye atĩ thũ nĩ yũkĩrĩire ta ndiũ nyũmba ya Jehova, tondũ nĩ marĩkĩtie kunanga kĩrĩra kana makaga kũigua maathani ma Jehova. Rĩu haha ũrerwo ũige thongori nĩ tondũ wa maũndũ marĩa waigua, ũhoro ũkinyĩrie mĩromo ũhoro. Thongori ĩno nĩ ya kũhuha coro, tondu maandiko thini wa gucokerithia maathani nĩ maigaga ũngĩkaigua ũru itũra wage kũhuha coro nĩgetha andũ mehũge, we nĩwe ũgacokererwo nĩ thakame ĩyo. Koguo haha ithuĩ nĩ kũiga thongori iromo-inĩ citũ ũtukũ na mũthenya, mahinda marĩa magĩrĩru, mahinda marĩa matarĩ magĩrĩru, twarie twanĩrĩre ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, andũ mehũge. Tondu nĩ ngũririkana he handũ Johana arĩkagia kuga akaugaga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ ciana ici cia nduĩra no wamwĩra mũrĩre marakara ma Ngai, tondu marakara ma Ngai nĩ marĩ ho kũringana na kiugo gĩkĩ, nĩ tondu thũ nĩ yũkĩrĩire ta ndiũ yũkĩrĩre nyũmba ya Jehova. Na koguo nyũmba ĩno yaku arĩyo hekalu ĩrĩa theru ya kũruta mahaki ma gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ngai rĩ, ũkwanĩrĩra atĩa nĩ tondu wa nyũmba ĩno, nĩ tondu wa nyũmba ĩno tondu nĩyo ĩhagia maathani ma Ngai? Ũkwaria atĩa nĩ tondu wa nyũmba ĩno nĩyo yagaga gũtwarana na kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire? Ũkũiga thongori iromo-inĩ ciaku, ũkwanĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? Wanĩrĩre ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩkĩtie gũkinya na nĩ ũrĩkĩtie gũkuhĩrĩria. Na koguo ngakena nĩ Ngai nĩ tondu Ngai aragia akĩmenyaga hena arĩa ararĩria. Ngai atumanaga akĩmenyaga nĩ harĩ ũrĩa atumanĩire. Ngai akinyagia ihinda akĩmenyaga hena mwene ihinda rĩu. Na koguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngenyihia mũno ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na ndĩ mbere-inĩ yanyu, ngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa arenda kwaria, tondũ nĩ twerwo tũtege matũ nĩgetha tũthikĩrĩrie kĩrĩra gĩake. Na to matũ moiki ma kũigua kĩrĩra, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ wĩna ciĩga nyingĩ. Matũ maigua namo makinyie message haraka mũno kwĩ thĩinĩ wa mĩromo, nĩgetha tũige thongori. Thongori ngona nĩ ta gĩkero kana nĩ ta kĩndũ gĩa kũhuha nĩgetha wanĩrĩre, nĩ kĩndũ gĩa kwanĩrĩra, kĩndũ gĩa kwanĩrĩra mĩromo-inĩ yaku. Ũige thongori ĩno nĩgetha wanĩrĩre ũhoro wa andũ kwĩhũga, mehũgĩre mũthenya wa marakara. Tondũ ngũririkana he mũini wainire akĩina akiuga atĩrĩrĩ, nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ, andũ makarĩraga nĩ nyota magĩcaragia gĩkuũ. Koguo nawe tondu matũ nĩ maiguire kĩrĩra kĩa Jehova, wĩrirwo ũmatege ũigue kĩrĩra kĩa Jehova, na matũ makinyĩria mĩromo ũhoro, nawe ũige thongori kanua-inĩ gaku, ndũkae gũkira. Wanĩrĩre ũtukũ, wanĩrĩre mũthenya, wanĩrĩre rũcinĩ, wanĩrĩre hwaĩ-inĩ ũhoro wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa Jehova, nĩgetha andũ mehũge. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nake Isiraeli nĩ akangaĩra akiugaga atĩrĩ, we Ngai wakwa-ĩ, ithuĩ nĩ tũgĩkũĩ we. Nake Isiraeli nĩ agakaĩra Ngai. Hĩndĩ ĩyo niĩ nawe nĩ tũgũkaĩra Ngai tũkiugaga, we Ngai wakwa-ĩ, ithuĩ nĩ tũkũĩ we. We Ngai wakwa-ĩ, ithuĩ nĩ tũkũĩ we. Tondũ tũramenya Ngai nĩ tondũ nĩ atwĩra atĩ kwĩna marakara marokĩrĩra nyũmba ya Ngai ta ndiũ, na nyũmba ya Ngai twĩrwo nĩ hekalu ĩno, mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ hĩndĩ wendaga gwĩka wendo wa Ngai. Koguo nĩ tũronio ũrĩa tũgwĩka, twaiga thongori na twarĩkia kwanĩrĩra, tũkonio ũrĩa tũgũkaya. Mũgambo ũngĩ ume ũgĩkayagĩra Ngai witũ tũkiuga, Ngai wakwa, we Ngai wakwa-ĩ, nĩ tũkũĩ we.
Maandĩko makaiga atĩrĩ, verse 3, no rĩ Israeli nĩ atete ũndũ ũrĩa mwega haraya, nayo thũ ĩrĩa nĩ ĩkamũteng'eria. Koguo maũndũ marĩa magĩrĩire na maũndũ marĩa ma bata, maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, maũndũ ma njĩra cia Ngai, kiugo kĩratũcukĩra gatwĩra nĩ tũmatete haraya. Koguo nĩkĩo tũraerwo tũtege gũtũ tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai, nĩkĩo tũrerwo tũige thongori mĩromo-inĩ twanĩrĩre, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũcokerera Ngai witũ. O maandĩko thĩinĩ wa Hosea ĩno nĩ maragia makauga atĩ cokererai Ngai wanyu nake nĩ ekũmũcokerera. Maandĩko oro Hosea makaiga atĩ andũ a Ngai maninagwo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, nĩ tondũ wa kuoya maũndũ marĩa magĩrĩire ma Ngai tũkarĩkia kũmaikia haraya. Na nĩkĩo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo twĩho ihinda rĩu rĩngĩ, nĩkĩo ndungata cia Ngai na thigari iria ingĩ ciothe cia Ngai ciĩho, nĩgetha twarĩrio na tũmenye na tũtaũkĩrwo ũrĩa maũndũ maya tũikĩtie kũraya tũkũmoya, nĩgetha tũmarehe hakuhĩ, nĩgetha kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai witũ gĩkinyanĩre wega na gĩthiĩ na mbere wega. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, verse 4, nĩ makĩrũgamĩtie athamaki no ti ũndũ wakwa, na magatua anene nao niĩ ndiamenyaga, ona gũthondeka methondekeire mĩhianano na betha yao na thahabu yao, namo maũndũ macio magatuĩka ma gũtũma mang'ũrio. Koguo twĩyoeire athamaki, tũkeyoera nene, na maũndũ mau Ngai ndamoĩ, tu no ũndũ wa kuoya kiugo gĩake tũgakĩiga haraya tũkaga kũrũmbũiya kĩrĩra gĩake. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ maũndũ ma gũtũma tũng'ũrio nĩmo marĩkĩtie gũtũkinyĩrĩra. Koguo hakwa ngacokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria, mwĩroreri, enda na wendithie ngoro yaku, endithia matũ maku, endithia meciria maku, endithia roho waku kũigua kĩrĩra kĩa Jehova, ona kũmenya kĩrĩra kĩa Ngai, nĩgetha maũndũ maya marerwo maikĩtio haraihu tũmareharehe hakuhĩ. Koguo ngagoca Ngai nĩ tondũ wa gweterera kũigua kuma he Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. We mwenyewe tondũ nĩwe wĩtanĩire iruga rĩrĩ, mũini wa rwĩmbo inaga akangenia akauga atĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho, ũkũinũka ũtiĩ na nduone gĩthima, nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, tũrĩa eire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya, agarũrũkio thena rĩa matithagia, matirĩ ndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene, nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, tũrĩa eire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai Pastor Lucy. Amen. Watwĩra thongori kanua-inĩ na thongori yahuhagwo hĩndĩ ĩrĩa thĩna wagĩa thĩinĩ wa itũra, nĩ ta ũrĩa andũ maugaga mbu. Rĩu thongori nĩ kwanĩrĩra gũkĩra kanua gatheri, na yahuhwo matũra mothe marĩa me hakuhĩ me mũrĩmo ũrĩa na ũrĩa ũngĩ, makamenya nĩ kũrĩ na ũgwati, kwĩna aramu yarĩra. Ĩyo nĩyo thongori. Rĩu twĩrirwo atĩrĩrĩ,
tutege matu na riu to matu tugutega twirirwo atiriri thiini wa Psalms 78 haria twirirwo tutege matu verse 1 inamiriria matu manyu muigue ciugo iria kanua gakwa gekwaria riu to gutega riu ni kuinamiriria tondu ndeto ici ni irendo itonye koguo uinamiririe gutu gwaku uigue ciugo iria kanua gakwa gekwaria na tondu riu Ngai kanua karia kuhuthira ni gaka turi nako iru ithu kanua ka Ngai ndarora rusi kona kanua ka Ngai nake ndora kona kanua ka Ngai ndugithikiririe uria kanua ka Ngai gekwaraniria nawe rucini rwo muthi kibindi-ini giki gia thigari cia Jehova na ngwire atiriri Ngai ndari arametha atamenyete ni amekuria koguo ri wihariririe wega tondu kuri ono ngienda kuigua na ndaigue kuri ungienda kumenya na ndamenye no riu uhetwo chance ino ndukamioyoro uguo nda kwirire gitumi gia gutuigua kana tukorwo turi haha ni Ngai ona we gitumi gia guthikiriria kana gukorwo thikiriirie ni Ngai koguo ndugacarie gitumi kingi na tondu Ngai uyu ni atwendete muno ri tantuthie verse 2 Psalms 78 ndiratia Ngai tondu Hosea 8 na Psalms 78 irario ndumwe ndumiriri nemwe ati ngutumura kanua jarie na ngerekano jiturure thimo cia maundu ma tene maundu maya ma tene ri uririkane kwi mathani ma Ngai 10 maria magirwo kiene ihinda-ini riri andu matire na gwitigira Ngai mundu areka o uria gwika atia ekwenda no Ngai ndacenjetie uri oigaga gitumi kire gatumite oige na athondekithie mathani gitieherete na riu ri nigutia Ngai tondu hindi yo mathani macuragio ngingo-ini tariu ruciangire na kihengere ndamurora ngona kihengere kia mathani na kiandora kona kihengere giakwa haha koguo ri mundu na ndathomaga giake athomage ucio angeikarire wiki ri tondu ki haha githuri ndangota kuona giake koguo abataraga kuona ucio ngi githothome kihengere kiriku riu we nawe ri ndugitige kurora giaku ndurora giakwa nigetha riri ndatumura kanua jarie ri na ngerekano ri ukiigue thimo cia maundu maria Ngai arenda twaranirie ni tondu Ngai wa mbere akoragwo Ngai ni ndagukorwo Ngai wa andu ake to gukorwo Ngai etinditie na nikio ombire mundu na thutha wa kumba mundu ehia Ngai agicoka ningi agithura mundu tugithie kiambiriria ithathatu muhari muhari-ini wa ithatu ri no wa nyanya mandiko ni maritie makauga uria andu mehia tondu hindi yo ri ariu a Ngai ni andu aria mari kuo tene kuria Kanani andu mari andu amagegania na ariu aya Ngai ri ni hakinyire ihinda magicuthiriria tondu Ngai ni arathimite andu getha maingihe ri makirorera makiona airitu aya maciarwo ni andu ni mathakara muno
na nĩ igwa nĩ ariũ a Ngai magikiuga aca taya tio tũngĩaga kũhikia na nĩ ariũ kĩ no aya nĩ arĩ andũ ti a Ngai rĩu rĩ mamahikia rĩ nĩ gwakĩgĩire na thĩna tondũ nĩ hakinyire Ngai akĩrakara na arakara rĩ akiuga ndingĩtũrania na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩremwo ndingĩtũrania na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩremwo na hĩndĩ ĩyo coke ũmenye rĩu aya andũ maciarwo nĩ mũciarithanio wa mũndũ na ariũ a Ngai aya korwo nĩ ta rĩu ngiuga GMO atĩ genetically modified organism kana organization rĩu rĩ nĩ kwagĩa na mũciarithanio wa ariũ a Ngai na arĩ a andũ koguo nĩkĩo kana nĩ kwarĩ na imũndũ nene ciaciara ithathatũ moko magũrũ kĩmũndũ kĩne ciara ithathatũ kĩgũrũ kĩnene na nĩkĩo andũ a Isiraeli arĩa mathire kana nĩ gũthigana maugaga atĩrĩrĩ imũndũ icio rĩ ciĩna ciuga ndaya no mũhari-inĩ wa kanana kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ Noa Nuhu nĩetĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Ngai. He found grace. Nĩetĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Ngai. Andũ nĩ maganire, andũ nĩ mathũkire, but Noah found grace. Noah agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmire ngwĩre tega gũtũ na rĩu to gũtega inamĩrĩria nĩgetha twaranĩrie tondũ maũndũ maya rĩ twerwo nĩ thimo cia maũndũ ma tene marĩa twanaigua na tũkamenya o marĩa maithe maitũ manatwĩra. Koguo maathani maya rĩ nĩ marĩa kinya maithe maitũ manatwĩra. Koguo ũhoro ũyũ ti mũgeni, no ũrĩa maithe maitũ marĩ naguo na no ũrĩa maneka atĩa manatwĩra. Rĩu rĩ angĩkorwo manatwĩra rĩ ona ithuĩ rĩ tũtingĩmahitha ciana ciao. Verse 4 nĩguo ĩroiga atĩ tũtingĩmahitha ciana ciao tiga twĩrage rũciaro rũrĩa rwĩ thutha ũkumio wa Jehova kinya ũhoro wa hinya wake na maũndũ ma magegania marĩa aneka. Koguo maũndũ maya tũtikũhitha angĩkorwo maithe manatwĩra rĩ na ithuĩ tũtikũhitha ciana ciao ona arĩa magoka tũtikũmahitha. Maandĩko maya ma Ngai rĩ mandĩkirwo nĩ arĩa mamandĩkire mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Koguo nĩ Roho Mũtheru watũmire maandĩko na magĩire ho nĩ tondũ witũ na magĩkĩrwo ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩ Roho Mũtheru. Koguo naguo ũhoro ũrĩa tũraria nĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ rĩu nĩ Roho Mũtheru getha tũkinyĩre na nĩkĩo twerwo tega matũ na to gũtega inamĩrĩria rĩu wĩigue ciugo iria ikũhĩtũka nĩ gũkorwo nĩ ũira ahandire harĩ mbarĩ ya Jakubu akĩũtua kĩrĩra thĩinĩ wa Isiraeli atĩ nĩ ũira ahandire ũgĩtuĩka kĩrĩra nĩ watho tondũ andũ aya mabundithagio watho maũndũ maya maumage thĩinĩ wao kinya mandĩkĩke ngoro-inĩ thĩinĩ nĩgetha mũndũ handũ ha gũthoma ngoro-inĩ ya ũrĩa ũngĩ rĩ athoma thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩ ngoro-inĩ yake makandĩkĩka. Koguo mũtungatĩri Rusi nĩ atĩ wathoma thĩinĩ wakwa kĩrĩkanĩro gĩkaingĩra thĩinĩ waku. Koguo andũ aya nĩkĩo macuragia ihengere
getha haria hothe mundu arathie aria kora makamwirorera magathoma tondu ni wuira muhande wuira wa kirira kia Jehova na riu na ithuĩ hatire no ndungi munene tureka no kuhanda wuira uriku uyu getha mauigue na mauigua ri akiutua kirira thiini wa Isiraeli ni gwatha athire maithe maitu ati maundu macio mamenyithie ciana ciao kugukinya ciana citu na ciana cia ciana citu ni irabatara imenye maundu mariku kana guguka thirikari ingi kana guguka iriku maundu maya as far as twi thiini wa bururi urathamakwo ni Ngai no nginya maundu maya maikare makinenganagiririo kuguo uyu akanyita kanengererio uyu ungi uyu akanyita kanengererio uyu ungi kuguo ri ni munenganiririo wa maundu mawatho maya ma Jehova tondu kirira giki ri Ngai akihaririirie hari na gitumi na tondu ithigari cia Jehova ri na ithuĩ nikio turenda ukinyirwo ni kirira giki Kenyambe njikire gaturumo hau nigetha tucoke he ndungata ya Ngai nigetha riri ngurire ni twikinya haria ariũ a Ibrahimu mekire atia mahundukie manyitete ki ni tukumenya niki ni ndugangiehere ndukehere muta ndugacenjie mitambo Karibu sana mwiroreri ndo tuthiite wega na no turathi tukiguaga tukaima he gutu tugatega tega gutu tatega gutu igue wega wacoka ukero inamiriria gutu koguo hena wira urarutika ugacoka ri ningi mandiko mamwe magathi na mbere makaiga ati gutumura kanua njarie na ngerekano na nguririkana hindi mwe Jesu Kristo ni aragiria andu kirindi agakiaragiria na ngerekano akameraga uthamaki wa iguru uhanaine na mundu muna uthamaki wa iguru uhana ona no arutwo ni mathia hari we makamuria Mwathani kari ki gitumaga utwaririe na ngerekano tondu twero ha gutumura kanua njarie na ngerekano nake akameraga njaragia na ngerekano tondu acio tietikirie kumenya uhoro wa uthamaki wa Ngai no inyue murietikirie kumenya uhoro wa uthamaki wa Ngai kuguo ni kuri ngerekano ciheanagwo na kiugo niguo kiaiga mandiko matwira atiriri ati njarie na thimo cia kirira kia Ngai thimo iria cia tene tariu nie nikenaga muno tondu ni nyendete thimo muno na ndigagwo ni horo cio kuria waimire tondu mami witu ona ndohi Gikuyu ndamwaragiria Gikuyu ciugo ingi akanjiraga warutire ku haha tukiaria horo wa thimo ni nguririkana hindi imwe ni nderagwo ni baba witu ngerwo akanjira ni we waciarirwo umiririe ta thata ya ngware ngamuragia atiriri ndaciarirwo nyumiririe ta thata ya ngware kai thata ya ngware koragwo yumiririe atie akanjira we umiririe guciarwo gwo muthenya wa mbere umiririe ta thata ya ngware kuguo icio no thimo cia Mugikuyu iria ciaradio ugakoraga ringi ni uraririo na thimo ya Mugikuyu keragwo ati uyu wendete kwĩikaria wiki aikaraga ta mbogo ya nduĩki iria yeikaragia ni ũru wayo kuguo thimo ici nicio kiugo kia Ngai kiratwira atiri na hari na thimo cia uthamaki-ini wa Ngai na nikio nginya mundu gwitwo Sulaimani riria aheirwo ugi ni Ngai uria ahoire Ngai yerwo ahoe kiria kwenda kuheo andikire mandiko thiini wa ibuku ria thimo tugathomaga thimo cia kirira gia uthamaki wa Ngai tugaciguaga thimo icio uria ihana tukaigua ngerekano icio uria ihana nigetha
tuthie tumenye na tutaukirwo wega ni uhoro uria Ngai witu arenda gutwariria. Gwenda o tugithia na mbere tucoke haria tuma thiini wa Hosea 8 tuigue uria turenda kwirwo ni kiugo muthenya wa umuthi. Tuma muraini wa kana mwiroreri, karibu sana. Tuma muraini wa kana wa gatano. Ati njao yaku we Samaria nindimitete biũ, namo marakara makwa nĩ makanĩte harĩo. Kaĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩtigaire magĩgakinyĩrĩra ũtheru. Njao yaku tukirora uhoro wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ harĩ uhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, na kati ya ciũmbe inya ici i muoyo nĩ harĩ kĩũmbe kĩmwe gĩkoragwo na mũhiano ta wa njaũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maandĩko haha marauga atĩ njaũ yaku we Samaria nĩ ndĩmĩtete biũ, njaũ ĩkoragwo ĩ kĩndũ gĩa kũruta kana kĩndũ gĩa kwĩrutĩra igongona nĩgetha wĩtĩkĩrĩke uthamaki-inĩ ũtũrĩ. Na mahinda marĩa Ngai kana kiugo kĩa Ngai kirauga atĩ njaũ ĩno Ngai nĩ amĩtete biũ tondũ marakara make nĩ marĩkĩtie gwakana nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtete maũndũ ma Ngai tũkaga kũrũmbũiya maũndũ marĩa magĩrĩire. Turenda kũrũmbũiya maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ, turenda kũrũmbũiya maũndũ ma thĩ, turenda kũrũmbũiya maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. Tutirenda kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Koguo magongona marĩa twĩnamo Ngai akamba nake akamate biũ, atĩ ona twaruta magongona tukona maũndũ maitũ matiraikara ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo haha maandĩko makĩgweta ũhoro wa njaũ. Njaũ ĩno nĩyo yonekire tondũ ciũmbe iria inya i muoyo maandĩko moigaga kwĩna kĩũmbe kĩna mũhianĩre wa ũthiũ wa mũndũ. Ũcio nĩ ũmbi wa Ngai ũrĩa ombire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, igĩrĩ akiuga nĩ tũmbe mũndũ hanaine na ithuĩ. Kwĩna kĩũmbe kati ya ici inya kĩna ũthiũ ta wa njaũ. Rĩu nĩ igongona rĩrĩa woyaga ũkerutĩra mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha wĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ya Ngai. Na Jesu Kristo agĩũka atari o ta njaũ ĩno ya igongona, akĩrutwo igongona nĩgetha na ithuĩ nake okire ena mũhiano wa gatũrũme gatarĩ na kaũgũ. Koguo njaũ ĩno ĩgĩũka ĩkĩrutwo igongona, hena mũhianĩre wa nderi o ciũmbe-inĩ ici inya i muoyo. Nayo ĩno nderi ĩno ĩteng'eraga na ndĩhũmaga. Koguo thĩinĩ waku wĩna ũmbi wa Ngai ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, thĩinĩ waku wĩna igongona rĩrĩa ũngĩrũgamia ũrute mbere-inĩ ya Ngai, thĩinĩ waku kwĩna ihenya rĩrĩa ũngĩteng'era na ndũnoge, tondũ maandĩko nĩguo moiga thĩinĩ wa Isaia atĩ mateng'eraga na matinoge, marĩũmbũkaga ta nderi na matirĩ hĩndĩ mangĩnoga. Haya, hena mũhiano ũngĩ thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo yarĩ na ũthiũ wahanaga ta mũrũthi. Jesu Kristo ũkaririkana wega biũ hĩndĩ ĩrĩa onagia mũndũ gwĩtwo Johana Cioneki akamwĩguũrĩria. Johana nĩonire hĩndĩ ĩmwe erwo oe ibuku arĩkie kũhingũra, akĩona ibuku rĩrĩ rĩtirĩ na mũndũ wa kũhingũra. We Johana nĩ kũrĩra ambirie kũrĩra, na maandĩko makamwĩra atĩ tiga kũrĩra nĩ tondũ mũrũthi wa Juda nĩ ũrĩkĩtie gũtorania. Koguo thĩinĩ wa ũthigari-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa Jehova nĩ ũgĩe na ũcamba ta mũrũthi wa kũmenya atĩ nĩ harĩ na mũrũthi wa Juda, na mũrũthi nĩ wĩiguaga mũno ũkaigua noguo wĩ gĩthaka gũtirĩ na nyamũ ĩngĩ, tondũ mũrũthi ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũtorania. Koguo ũkorwo na ũcamba ta mũrũthi thĩinĩ waku, ukorwo na ihenya, waigua maandĩko ta maya Roho Mũtheru akahiũha nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrenda kũmenya, akahiũha gũgũtaũrĩra na gũgũkinyĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ukorwo na ciũmbe icio inya ci muoyo twarĩkia kũigua. Koguo njaũ yaku we Samaria ndĩmĩtete biũ. Koguo haha nĩ twĩcũranie na twĩyũrie, angĩkorwo kĩrĩa ngũruta igongona nĩgetha njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai nĩ kĩrĩkĩtie gũteo biũ rĩ,
nĩ atĩa ngwĩka nĩgetha njaũ ĩno ĩtige gũteo. Maandĩko magathi na mbere makaiga namo marakara makwa nĩ makanĩte harĩo kaĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩtigairie magĩgakinyĩrĩra ũtheru. No hanini hatigaire tũmuone mũhonokia, no hanini hatigaire tũmuone mũhonokia, no hanini hatigaire tũmuone mũhonokia. Haleluya, tũmuone mũhonokia. Karĩ ihinda rĩigana atĩa rĩtigaire nĩgetha tũkinyĩrĩre ũtheru, na nĩkĩo tũratega matũ, tũgatumũra kanua, tũkaiga thongori iromo-inĩ nĩgetha tuge nĩ hanini hatigaire, tondũ kĩũria gĩkĩ kĩorio thĩinĩ wa maandĩko nawe ũgacokia ũkoiga nĩ hanini hatigaire, na ndũgũcokia ũkirĩte, ũgũcokia wanĩrĩire. Kuoguo we mwana wa ũthamaki ũyũ wa Jesu Kristo, ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa tene na tene, wĩ hau na nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kuona ta ihinda rĩrĩ rĩthire mũno, nĩ tondũ ihaki rĩaku kana njaũ yaku nĩtetwo biũ nĩ Jehova. Nĩ atĩa ũgwĩka tondũ horio karĩ ihinda rĩigana atĩa? Twambe tũmenye ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ inini, koguo tũhũthĩre ihinda ũrĩa rĩagĩrĩire. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũgũtũra, nĩgetha tũhote kwĩhanda wega ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ. Karibu sana mwĩroreri, na nguga tũtirorĩrwo, no tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia, tũkĩiguaga ũrĩa Ngai witũ aratwendera, nĩgetha tũmenye atĩ igongona rĩrĩ rĩeherio kana njaũ ĩno yateo biũ-rĩ, nĩ atĩa hegũthiĩ nĩgetha njaũ ĩno ĩcoke nĩgetha igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ya Ngai, tũkorwo tũkĩina rwĩmbo rwa ũhotani na rwĩmbo rwa Musa ona rwĩmbo rwa Gatũrũme. Ngai ndagĩkũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Amen. Ingiuga nĩgetha tũrũge ithaa, ũgĩe na kahinda ga gwĩkunda tũmaĩ. Producer witũ andũ nĩ kũrũga mararũga ithaa. Na ndĩrona producer ndarũga ithaa. Momori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai momori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai momori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ momori wana momorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member, Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩrutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere
njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6 ndĩti icio ciandĩkwo mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10 na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesũ Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri icio 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We uwa harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire na ni harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu. Nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ. Ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesũ Kristo. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo. Nĩ to Jesũ Kristo nĩ kĩgongona. Na tunyue thakame ya Jesũ Kristo. Nayo thakame ĩyo no kĩgongona to nĩ Jesũ Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra. Nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesũ Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesũ Kristo kũmenyua oe mwĩrĩ wa Jesũ Kristo waũrĩ nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesũ Kristo na anyue Jesũ Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake na ciana ciake gwĩka mawaganu. Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩririe atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũretha Jesũ, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesũ Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na gwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio ciriera-inĩ
tuciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩothe igũna ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo moki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai kũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Nĩ twacokereria twĩrwo nĩ mũtungatĩri atĩ andũ aya njaũ yao ya igongona nĩ yateanio nĩ yeherio nĩ marakara ma Ngai, koguo nĩ yagĩrwo kĩene. Ĩngĩagĩrwo kĩene rĩ na tũgũthiaga kũmĩruta igongona rĩ tũgwĩka atĩa? Njugire tũrathoma mabuku merĩ mũtungatĩri Lucy ena ibuku rĩa Hosea na tũrathiĩ hamwe ithuothe, na nĩ ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 78 na ndirĩ handũ ndĩrona makĩũranwo. Tũgũkinyĩtie verse 5 ke tũthiĩ verse 6 tũigue thĩinĩ rĩu wa Psalms. Nĩguo rũciaro rũrũ rwĩ thutha rũmamenye, o ciana cia ciana iria irĩciaragwo nĩgetha itue nacio ciarahũke kwĩra ciana ciacio. Koguo ũhoro ũyũ nĩ wa kuma harĩ rũciaro rũrũ nginya rũciaro rũrũ rũngĩ, ciana ciaya na ciana ciacio angĩ, ciana iria ciaciarwo igathiĩ ikĩranaga. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndetĩkagia ndiarĩ na mwana, ndarĩ wiki. Koguo rĩ ndetĩkia rĩ ndetĩkirie na ngĩtĩkĩria kinya ciana ciakwa rĩu mekũgithe matirakĩhunjia korwo matiakũrire ũhoro ũyũ rĩ mũciĩ kana kũrĩ ithe wao rĩ matingĩaũmenyire, matingĩawĩrirĩirie. No rĩu rĩ nĩkĩo kiugo kĩrauga atĩ naguo rũciaro rũrĩa rwĩ thutha rũmamenye, o ciana cia iria irĩciaragwo nacio ciarahũke kwĩra ciana ciacio, nĩgetha verse 7 nĩgetha itue Ngai mwĩhoko wacio na imenye gũkariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mũrungu, tiga o kũrũmia
irirumagia mathani make. Koguo umenye nja wino twirwo ni mutungatiri Lucy ati yateani tondu andu aya no njau marehe no ni magararite mathani ma Ngai. Ni mariganirwo ni mathani ma Ngai. Na ni hutirie hanini ndauga uhoro wa GMO. GMO ri ni kuga genetically modified. Koguo ti kindu kirari ho, ni kindu gya guthondekererwo. Wakorwo ni kindu ta bebe ya guthondekererwo, no ehano bebe no tiki ti bebe no ni kindu kihana taki ni muhiano. Riu ri ndakwira andu aya a Israeli ningi ni mahitanirie na Ngai tondu ariyo ya Ngai mahikia airitu a andu tondu monire mari athakari makimaciarira ciana nicio ciahanire nicio ndakwira ciari cia muciarithanio wa GMO ciana ne ciana ciara ithathatu handu ha ithano maguru wako ni kuguru kwina ciara ta ithathatu na nikio Aisiraeli hindi ria mathire Kanani kuthigana makorire imundu iriku icio cia muciarithanio na ni mamerorania nao ai makona ici ni exceptional ici ni imundu itari cia kawaida niki tondu riri ni mathondekereirwo ni andu aguthondekererwo ti ari ahacwa na mathani maya ma Ngai ri matirabatara kumodifyo. Ngai toro tuteithia mathani maya ma Ngai matirabatara guthondekererwo niki tondu makiuma kanwa-ini ka Ngai ni amenyete niki arenda kwira andu ake na amerete nigetha maundu maya kana mathani maya maikare thiini wa ngoro ciao maume kihengere-ini maume hengere-ini matia gucurio thingo-ini macurio thiini wa ngoro ciao nigetha marurumake ndui kindu ki ngoro nikirurumukaga. Tariu mutungatiri Lucy tariu ingikwira utharie ABCD iria ciothe ci thiini wa ngoro yaku no itharuke sikia gutharuka niki no itaririe ni waganu haya onaguo no wage gucitharia no itharirio ni gukua tondu ni ciandikikire ni kindu utangihota gukana. Riu ri na mathani maya ma Ngai ona kungithondekererwo mangi maya matingicenjia kiugi kia Ngai gitingicenjia ati nigetha ciana itue Ngai mwihoko wacio na imenye gukariganirwo ni mawiko ma Murungu tiga o kurumia irumagie mathani make. Ngai witaro tuteithia nigurikana he hindi mwanaka wakwa ingatitwo thukuru na muthenya ucio niguo nani thia kanitha-ini kore Wednesday riu aingatitwo ri riu ni arikitie ni ndendire kumuonia atiriri Ngai uria nongoragia uria hoyaga nigetha kiria enda gikoneka. Twathire nake nyumba-ini ya Ngai turieri tugithoma kiugo kia Ngai tugituria maru tukihoya na riu ri ni ungionekire tari undu wa urimu to ndathie na mwana wao na tumenye thenya wa Sunday no twathie nyumba-ini yao ya baba ndimuonie nie mathina moka na ni uria ngayagira riu ngwenda kuga atiriri riu ri umuthi ona ngega kwaria uhoro wa Ngai wake no arie Ngai wa ithe na nikio Ngai endaga andu aya mathani maya mamamenye na nikio meritwo mamarute nigetha matuike uira. Ona Israeli marigairie itune ri thimetierirwo maethe mahiga mahande na nigetha ciana cia nyingi kamuria
mukamera uyu wari guira twakirire hate mihirira 10 na iri rikugu maundu maria mothe tureka ri no wega tuyuragia tiriri ni tutigaga uira ni tutigaga uira kihunjo kiria hunjagia ri no gikofio ni mwana waku giko kiwuira no gikofio ni mundu cio wi itura no gikofio ni mundu cio kwiroragira no gituike uira thiini wa muturire wake onage Ngai thiini waku haya verse 8 ekoiga atiriri na itikahane ta maithe macio ciana icio itikahane ta maithe macio ruciaro ruria rwari ruremi na rwarungathio ruciaro rutenyititie ngoro na mo maroho mao matakindeirie hari Murungu andu aya maithe mao mari akwagarara watho mari agukararia Ngai kugu ni mathondekete GMO ya mawatho mao ona umuthiri no uthie kanitha ugege ukore kwi maundu ma GMO meko maundu na ngiuga GMO ndireria horo wa riri maundu ma guthondekererwo modified organism ti maria mekuo na hujie kiugo kia Ngai andu makanjuria atiriri ona kuga no guturaga kihonoko kia muthemba ucio niki tondu kiria kiho makoretwo mamenyerete ni kia GMO ati no umiririe kwira angikorwo ndukugarurira ndukwaga gutharia umagara angikorwo ndungihota gutiga kwihia ikate umagara aiko kigo kia Ngai gitikuruta wira thiini waku riu nie uguka hari njikete mwathani Ngai atuteithie koguo ri na twero isiana ici cimenye mathani itikahane maithe mao ruciaro ruria rwari ruremi na rungathio ruciaro rutenyititie ngoro uguo ndo aya ri matiari na kihariro matiari na mwerekeo na riu ri ni hena andu mamakofirie ni ututhie verse 9 haria tugire atiriri ariu a Efraimu ri ona mena matharaita mao na magwete mota ni mahundukire muthenya uria wa ndathano andu mahundukire muthenya wa ndathano ri na mena matharaita ri na nio mekwihoketwo nio meguthie itari na ni mahunduka muthenya wa ndathano ri mauga ate nio mekwihoketwo ni thigari tugeta ici cia Jehova ni cikwihoketwo nigetha ciona cikarwirire uhoro uyu wa mwathani na igithii kurwirira uhoro wa mwathani ri ikorwo cienyititie na ikehoka Ngai ati hatire no ndungi ino bara tutireherera ino tutirekate tutireherera reke Ngai witu onekane reke Ngai witu aturwirire ndina guthomera mwiroreri hanini na githungu fazi iyo nigetha aigue uria iroiga ni tondu ni iraria wega na githungu makiria ma Gikuyu verse 9 Psalms 78 ndirehoka ni urahumburia kana ni ukinyite ho Psalms 78 muhari wa kenda. The children of Ephraim being armed and carrying bows turned back in the day of battle. Ati ariu aya a Ephraim ri ona mena matharaita mao meohete matharaita mao
na mĩguĩ na mota mao nĩ mahũndũkire mũthenya wa ita. Mũthenya wa ndathano nĩ mekire atĩa? Nĩ mahũndũkire. Matiarũmirie kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, nĩ kũrega maregire gũtwarana na kĩrĩra gĩake. Koguo mahũndũkire makĩrega na kĩrĩra kĩa Ngai, tondũ kĩrĩra kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Nĩ Ngai ũgũtwarana hamwe nao mbara-inĩ. Na angĩkorwo nĩ Ngai ũgũtwarana nao hamwe mbara-inĩ rĩ, nĩ mehotana. Na ndũngĩtwarana na Ngai tondũ Ngai ndarĩ history ya kũhotwo. Koguo rĩ, nao andũ aya rĩ marorire makĩona ici mũndũ nĩ cianeneha mũno. Nĩ warĩa gũkwĩra marimũ marĩa marĩ kũrĩa Kanani monagwo nĩ andũ makoiga ithuĩ tũhana ta ndahi, ona mangĩtũnyita ũguo rĩ tũtingĩoneka rĩngĩ. No rĩrĩ nĩ Ngai woigĩte, nĩ mariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, tondũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ acio rĩ megũtuĩka kandũ kanyu, megũtuĩka mĩgwate yanyu, megũtuĩka irio cianyu, bũrũri wao gũtuĩka bũrũri wanyu, na nĩ Ngai wĩranĩire. Na nĩkĩo hĩndĩ ya Joshua na Caleb makiririe andũ mamerire ona kĩrĩa kĩragitagĩra andũ acio Ngai nĩ akĩeheretie. Na twĩna hinya, Ngai ũrĩa twĩrĩire ena hinya wa gũtũma tumegwatĩre na tũrũe nao na tũmahote. Rĩu rĩ ariũ a Ibrahimu rĩ nĩ ũreciria nĩ oiki ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa Kristo. Githĩ ti aingĩ mahumbĩte matharaita mahũndũkĩte? No rĩrĩ atĩ twagĩrĩire tũrũmie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Nĩkĩ? Ngai akĩrĩ mwĩhokeku, Ngai akĩrĩ wa ma. Ũrĩa oiga nĩ ahinga, ũrĩa eranĩra nĩ ekaga atĩa? Nĩ ahingagia. Tũtige gwĩtirania na mbugũĩro citũ, njaũ citũ itige gwĩka atĩa? Gũteanio. Tondũ ciagĩteanio rĩ nĩ wĩra ũcio watuĩka wa tũhũ. Na no korwo mwĩroreri witũ ũrĩa ũtũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ onake nĩ arahũndũkĩte. Mũthenya wa ita, mũthenya wa mbara nĩ arĩkire atĩa? Mwathani Ngai atũteithie. Yes. Mathangania na nganja na thia na mũthia nĩ thigari cia ngoma, mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũiguana. Haleluya, haleluya, Mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma andũ a mahũndũke mũthenya wa wĩra, tondũ nĩ meohire mĩguĩ, nĩ meohaire indo ciothe cia mbara, thigari ici. No nĩ gwakinya hĩndĩ ĩrĩa rĩu wagĩrĩire kũrutithia matharaita mau wĩra, nĩ wakinya ihinda rĩa kũhũndũka. Nĩ tondũ wathiĩ wanjia kũgĩa na mathangania ona tondũ tũrerwo haha nĩ ndagĩa na nganja, tondũ rĩngĩ nĩ ritho rĩaku rĩa kũhĩtithia rĩona ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩngĩ watũngana na niĩ ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus, watũngana ngĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, nganja ũgacigĩa ũkaiga haha nĩho tũrerwo ũhoro wa ma na ũthingu na ũtheru. Nganja cia kũgĩa ũkahũndũka, tondũ handũ ha woe niĩ ũhũre ndĩ niĩ uge ndĩronire ng'ania kĩhia, woyaga ũkoya kanitha wĩ wothe thiea. Naguo nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũ ahũndũke mũthenya wa ndathano na kũhũthĩrĩria maũndũ. Ngenaga nĩ mandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea manjĩraga atĩ mũhũthia na thiea nĩ ũtũmaga nyũmba ngite yure,
niguo mandiko maigaga thiini wa ibuku ria Hosea utumaga nyumba ngite irikie kura ni undu wa thieya na kuhuthiriria maundu koguo ri nacio tukerwa atia ni muini wa rwimbo ati icio ni thigari cia koma ithuĩ ni twirutei na roho tondu we ni mwinyihia na ni mwathiki na ni mwendani koguo roho twiriririe muno roho athagathage maroho maitu na athagathage meciria maitu ngukenaga ni Ngai hindi no mandiko meguthia na mbere tondu nekugaga ati uhoro uyu ni turute ciana citu nacio ciana icio irute ciana iria igaciarwo nacio ciana icio ithie irutete ciana icio o uria kurarikia guthie na mbere na hindi ria gwakinyirira ni uhoro wa njira ino ya Ngai kana ni uhoro wa njira ino ya uthamaki wa iguru ni hokaga hagakorwo muciari wa kuona ndoyo uhoro ona ndoyo kiugo ona ndoyo uthamaki wa Ngai uhana atia na we arumanagirira na njira iria yamurire njira ya riuriro nowe ugoka Ngai akareka ukinye hindi ukaigua ukaerwo tega gututo muthi ugatega no ukaigua waigua ugatigana na njira ino ya muciari wa kuona guciarite ona kwendete muno tondu ni turona hena nduikano irokire iragia ho gatagati-ini ka ciana cia Dathani na Kora maraturwo ni undu wa gukararia Ngai na gukararia ndungata ya Ngai maramerio ni thi nacio ciana cirahonoka ciri ona ndungata ino irakarario koguo haha na mandiko makangenia muno thiini wa ibuku ria Mathew na ibuku ria Mariko moigaga ati ndokire kurehe nduikano gatagati-ini ka nyaciara na muriu kana na mwari ngioka kurehe nduikano gatagati-ini ka mwana na ithe uthamaki wa Ngai ni ukaga ku separate ni ukaga gwikira nduikano kana ndigano tondu we waigua nduga ati nduiguire tondu mandiko thiini wa ibuku ria Hibirania ni maigaga ati Jesu Kristo arikitie kurugama murango-ini akiguthagutha nawe urikie kuhingura mandiko makoiga waigua na muini wa rwimbo no ainire uguo akiuga waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai itũre ukenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ niguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ niguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku koguo hĩndĩ ĩrĩa waigua mũgambo wa Jesu ndukae kũmia ngoro uge atĩrĩ baba witũ rĩ ona ndarĩ ingĩra mũromo wa kanitha baba witũ ona ndoĩ ũhoro wa Ngai baba witũ arumanagĩrĩra na njĩra ĩno kigongona kiria gituraga githamakaga gwitu ni kigongona kia njohi ni kigongona kia hoi mihianano haha na guo mugambo ni woka werwo tege gutu Ngai akwariria agakwariria nawe ukerwo wige thongori romo-ini koguo hau niho utekumiria ngoro ni kuiga thongori hihi Ngai aya gukaiguira nginya muciari waku tha muciari waku arumirire njira ya uthamaki wa Ngai ni tondu waku koguo haha niko muciari uria utari njira-ini ya Ngai tutikumuuma thutha ciana mwana wa uthamaki ni kuikara haha tugucie muciari oke mwena-ini witu mandiko thiini wa Petro mangenagia hindi ria Petro aragiria atumia akameraga ati kwigemia kwanyu gutige gutuika kwa mwiri gwiki akameraga muthuri kana akameraga no mahunjie na ciiko nginya ciugo citariho koguo ciugo tuhunjie na ciiko tuige thongori miromo-ini tuhunjie na ciiko nigetha nginya aya me mwena uyu ungi maguciririke moke mwena-ini witu koguo ngakena ni Ngai tondu hindi yo mandiko mau meguthomagwo ni kuigua thiini wakwa mandiko maria me thiini wa Thama 20 makiuga uria Ngai aigire ati agakinyeria ciana cia maithe waganu ruciaro rwa gatatu na rwa kana
rwa andu aria ngakinyiria ciana waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathoire na makaga kuigua mathani makwa agacoka akauga ngaiguira andu ngiri na ngiri cia andu aria manyendete na makaigua mathani makwa koguo riu haha ni gwikora njiaritwo family no ndioi Ngai ni ndakura ni ndagimara Ngai ni atuma njigue koguo ngiri na ngiri Ngai ni agaciguira tha cia andu aria mamwendete haha wona wapere gutigana na kihumo giaku na nikio wonaga nyumba ya Ngai ina bata nikio kigongona kia Ngai kina bata nigetha tuke tukurwo kuma kihumo-ini giki twanjie njira ya uthamaki wa Ngai na twanjie njira ya uthamaki wa Ngai ni ekukinyiriria tha ciake aiguire ngiri na ngiri cia andu aria mamwendete na makaigua mathani make koguo ngagoca Ngai muno Ngai gatiriri hau no kuhutia turahutia uhoro wa tukahutia uhoro wa kihumo tukahutia uhoro wa hau hangi na tukihutagia riu uhoro wa hau hangi ri we niwe mwene uku kwaga thiea wage muhuthia thigari cia ngomo cikate kunene nigetha wende gukuhiriria uke umenye kihumo ri ni kuga atia gutigithukanio na kihumo giakwa atia nguingira mwena-ini wa uthamaki wa Ngai atia nguingira ngiri-ini ici iraiguirwo ngiri nyingi ni Ngai cia andu aria mendete Ngai atia hau ngakwenyihiria na ngakuhoya muno ngakwira karibu sana ithuĩ no kugweta turagweta no riu maundu maria marikiru ma uhoro wa nyumba ya baba maundu maria marikiru ma uhoro wa uthamaki wa Ngai ngagukaribisha muno thiini wa nyumba ya Ngai muthenya wa rucio we okuhiriirie Naikuru karibu sana Theophilus Naikuru we okuhiriirie Mutaria karibu sana we okuhiriirie Thika karibu sana we okuhiriirie Theophilus Githurai kia 44 karibu sana we okuhiriirie na we kuraihu karibu sana njatha-ini uke uigue uhoro wa kihumo giki na maundu maria mangi turahutia tukamatigirira uguo tuthie maandiko-ini maitu thiini wa Hosea 8 tuthie haria tugukinyite tuigue uria Ngai witu arera kanitha tukenane aria megiritagia gwake iko ciao igakorwo ciina binyia daga aria ngoro ciaria amure igua yuria roho arariria kanitha muthenya wa umuthi karibu twi thiini wa verse K tukinyirie verse K verse 7 verse 6 amure yoyo imire hari Israeli ni muruti wira wa miumbire nayo ti Ngai koguo haha thiini wa Thaburi 78 ni twerwo mwihoko witu wothe twarehe Ngai na njawe no yo ni ererwo ti Ngai ndikehokwo koguo tutikwihoka igongona riri tondu ti Ngai tukwihoka Ngai mwihoko witu wothe uthie mbere-ini ya Ngai haya ti veru njawe ya Samaria ni koinangwo tucunje tondu haha ni kuri andu amwe mekaga atiriri na ni ti mundu ndirera na ni mundu ndirera hari andu amwe maigaga atiriri ikore nie ndiroiga na ndukae kwika toria nie ndireka niguo athomi amwe maigaga riria mekwenda kuhithania mehia mao kwi mundu ugaga ikoria ndiroiga uria ndirathoma kiugo ikoguo no uria ndireka tigana nanie njike uria ndireka umenye ni warie na waria ciiko irumanire na kiugo kiu no ti wire ng'ondu iria urarĩithia ati nie
ngathie nganyua kanini kanda ikoria ndiroiga tiga kwigiritania no riu tiga kunyua tiga gutharania tiga gwika maundu macio make no nie hakwa ngauga atiriri ati Ngai niyo yanyumbite na mwiri koguo ndona kindu kiega nie ngeririria na ngeka uria kurathanwo haha ni moho mandiko maraiga atia ti theru njao ya Samaria ni koinagwo tucunje tiga kuga twike uria uroiga no ti uria ureka ni twike uria urauga ni twike uria uroiga na twike uria ureka tondu uthamaki witu ti wa ngoro igiri mandiko makaiga Ngai ni athurite muno mundu wa ngoro igiri endaga mundu wa ngoro emwe ni kuhunjia kiugo kia Ngai kiraiga twihoke Ngai ari owe wiki ngehoka Ngai ngaiga ni ndihokete ni twihokei Ngai ari we wiki no haria hangi ngacoka ngaiga Ngai ateithagia witeithĩtie reke thiĩ ngacarie kahinya karĩa ndĩrũgamaga Ngai gapokea andũ othe makagwa koguo wĩhokete Ngai ũndũ ũcio na no ũrathiĩ gũcaria kaũndũ kangĩ wĩna mĩnua ĩrĩ mandĩko marauga atĩ ũgũtemagwo tũcunjĩ tondũ ũcio nĩ Ngai ũraiga ũguo atĩ njao ĩyo ya Samaria nĩ koinangwo tũcunjĩ nĩ ũndũ rĩ nĩ kũhanda mahandĩte rũhuho na kũgetha makagetha kĩhuhũkanio yo ti kĩndũ kĩngĩciara ta ngano nakĩo kĩmera gĩakĩo gĩtikoima mũtu ona kĩngĩciara rĩ a rũrĩrĩ nĩo magakĩrĩa ngenaga nĩ mandĩko meho thĩinĩ wa Corinthians Paulo arĩkagia kuga na mandĩko mau nĩ mangenagia mũno tondũ aciari akwa mũciari ũmwe wao nĩ mendete kũhũthĩra ũndũ ũcio akaiga atĩ ndikagia ngundi ta ngũgũtha rũhuho njikagia ngundi he kĩndũ kĩrĩa ndĩragũtha na Paulo nĩ aigaga ũguo atĩ ndikagia ngundi tarĩ rũhuho ngwĩka atĩa koguo andũ aya maunangĩirwo magatemengerwo njao ĩno yao tũcunjĩrĩ marahanda rũhuho makagetha kĩhuhũkanio rĩu mandĩko makũria atĩrĩrĩ nĩ kana rũhuho rũu mahanda kĩndũ gĩtaranyita kĩndũ kĩrathiĩ kĩndũ kĩrombũka nĩ kana mangĩthiĩ maciare ngano atĩ kana moige maciaro-inĩ mau nĩ hekuma mũtu gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩciarwo koguo nĩ hakwa nĩ haku menye kĩrĩa ndĩrahanda mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ kĩraciarĩra Ngai maciaro tondũ ngenaga nĩ mandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa arĩirie Adamu na akĩarĩria Hawa amerire atĩrĩrĩ ciaranai mũiyũrie thĩ na mũmĩtorie haha makĩrwo maciarane thĩ maiyũrie thĩ na mamĩtorie rĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩaga mwana rĩ na nĩ ngũhũthĩra kiugo kĩu tu tondũ nĩkĩo kĩho no gũtirĩ thata mbere-inĩ ya Ngai tondũ mũtumia ũrĩa ũtaciaraga mandĩko marauga atĩ nĩ akene nĩ tondũ nĩ aciarĩte ciana mũgwanja haha werwo ciarana na wĩiyũrie thĩ na ũmĩtorie ndũnerwo onokorwo nĩ merirwo maciare ciana maiyũrie thĩ ĩno na mamĩtorie gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũciaro thĩinĩ wake mũndũrũme mũtumia thata mũndũ wothe ena rũciaro thĩinĩ wake tondũ nĩ wekĩrirwo mbegũ ya ũthamaki wa Ngai ciara wendani ũiyũrie wendani thĩ na ũmĩtorie ciara ũiguano ũiyũrie ũiguano thĩ no ũtorie ciara ũcamba ũiyũrie ũcamba thĩ ũciare ũcamba koguo kĩrĩa ũrahanda ũkahanda ũcamba kĩrĩa ũrahanda ũkahanda ũiguano kĩrĩa ũrahanda ũkahanda ũmĩrĩru kĩrĩa ũrahanda ũkahanda kwaga guoya
nigetha haha hehere kuhanda ruhuho na kugatha kihuhukanio koguo waciara handa itunda rĩega na kagetha rĩiki handa itunda rĩega na kagetha rĩiki koguo handa kĩrĩa ũraigua tondu we niwe ũreiguĩra Ngai nĩatũmire matũ maku mahingũke akũmbĩra matũ thĩinĩ wa Thimo 20 yugaga gũtũ gwa kũigua ritho rĩa kuona cierĩ nĩ Jehova ũmbaga nĩ ũndũ wa gũkwenda kũrĩa akwendete nakuo nĩkĩo arakũmbĩra gũtũ gwake ũkaigua na ngandirĩ ndaigua ũhoro ta ũcio na ngandirĩ ndona ũhoro ta ũcio tũtige gũte mahinda tũkĩhanda rũhuho ũhoro korĩra rĩera-inĩ maũndũ makorĩra rĩera-inĩ tukagetha kihuhukanio ihuhukanio igatutwarĩrĩria ũno tuhande nigetha tugethe na tutige gweterera tondu hĩndĩ ĩyo mũndũ arahanda rũhuho na akagetha kihuhukanio rĩ nĩ tũreterera atĩ kũhanda-inĩ gũkũ ndahandire tondu mbura ya na igũrũ mbura ya Ngai ndĩagaga kuura ona wahanda tũhũ mbura no yuraga ũkagetha maciaro tondu no nginya monekane hindi yo wagetha wetereire wone mutu wetereire wone ngano kuma ruhuho-ini undu utangihoteka no ndu utari waiguikana koguo ni tuteanirie maundu maitu ma tene tucariririe njira ya Ngai tume njira ya Ngai thutha nigetha turutwo tuhoreire uhoro wa Ngai twimenyere wega uhoro wa maundu maya marathano na marerwo mohoro wa thamaki wa Ngai nigetha twigire na kindu tutige gute hinya tondu hindi ria urahanda ruhuho uhuthirire energy matano ukuhwa kunoga ni ukunoga koguo gutire no tiganu ore urahanda ruhuho no ore urahanda wendani twiriririe mwena wa Ngai nigetha tutue Ngai mwihoko witu maandiko makoiga atiriri verse Israeli matarie 7b nakio kimera giakio gitikoima mutu ona kingiciara ri ruriri nio makakiria koguo kihuhukanio kiu aruriri na mumenye ithu tutire aruriri ithu twi ciana cio thamaki aruriri nio mariri ya kihuhukanio kiu haha ni hakwa ndituire kana gukorwo ndi mururiri kana gukorwo ndi mwena-ini wa thamaki verse 8 kaiga Israeli matarie ta mameretio magathira maharaganite nduriri-ini magatuika ta kindu gitangikenerwo ni undu uri haraganeirio nduriri-ini ici huhokanio ici ruhuho-ini ruru uhanite ta kindu gitarakenerwo no haha hena ihinda Ngai witu kana Roho Mutheru araheana nigetha wituire matua utue uge atiriri kuma umuthi ndaiga nguikaro Ngai hotithia na Ngai undeithie ugie kirikaniro na Ngai waku ugi kwambiriria muthenya wa umuthi tondu ni ndaigua uhoro uyu mwega ngurumanirira na njira eno na Ngai ndi mbere-ini yaku undeithie na unjiguire tha tondu hana ta kindu gitangikenerwo no kai umenye wi mwana wa thamaki niguo muini wa rwimbo araina ati kuri ciana acio thamaki gathinekanio kwa ngoma kihana kinyaririko nicio kuu nikuo igacemania nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Aisiraeli aya rĩ ndĩtiara mathurĩtwo nĩ Ngai rũrĩrĩ rwa Ngai na nĩo matuĩka matariĩ ta mameretio magathira maharaganĩire ndũrĩrĩ-inĩ magatuĩka ta kĩndũ gĩtangĩkenerwo they become useless ndĩkĩ kĩa matua atĩ nĩ magabata
nĩ tondũ wa kwaga gũtegera Ngai gũtũ na kũmũinamĩrĩria getha maigue ciugo ciake ĩ mataro ma Ngai tondũ Ngai nĩ ataraga rũrĩrĩ rwake na turirwo Efiraimu ahũndũkire mũthenya wa ndathano ehokeirwo atĩ no ũrathiĩ kũrũĩrĩra bũrũri nyũmba ĩyo no ũrathiĩ kũmĩrũĩrĩra na hakĩra ehotorete matharaita wega na nĩ ahũndũka na agaqualify maũndũ mothe nĩ aqualifyĩte no hĩndĩ ya kũrutithia wĩra hĩndĩ ya practical ya kinya nĩ ahũndũka rĩu ciana iria ararĩithagia yacitigania rĩu karoko na atĩrĩrĩ nĩma rĩu onake ndakĩagĩrwo bata onake nĩ agĩrwo bata tondũ rĩrĩ nginya we na kĩrĩa gĩothe kĩmumĩte thutha tondũ rĩu rĩ nũ ũngĩmuma thutha gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũmuma thutha tondũ njĩra nĩyoka yatura yakinya mũico ningĩ nĩ aharaganĩrio ndũrĩrĩ-inĩ hatuĩka kĩndũ hatarĩ bata haya tũgĩthiĩ verse 9 nĩkũiga atĩrĩrĩ rima rĩ nĩ mambatĩte magathiĩ Ashuri magatuĩke ta njagĩ ya nduĩki rĩu mathiĩ kwĩrĩithia nĩ maga mwĩhoko Efiraimu nake rĩ rĩu hũndũkire na matharaita make mũthigari ũyũ wĩohete matharaita wahũndũka atĩ nĩ athogorete anyanya ta maraya akathogora anyanya ta mũmaraya my God rĩu ũyũ rĩ ũyũ no atuithire gũcaria sugar mami anake merigwo rĩ athiĩ gũthogora anyanya nĩ gĩconoko na ona ũngĩrora kinya rũrĩrĩ-inĩ rwitũ nĩ rũkinyĩte handũ rũkaga thoni na nĩma twanakĩona kinya bũrũri-inĩ wa Kenya cucu akĩoya kamwana no gũkahũthĩra ũru tondũ rĩrĩ ndĩgĩciara agĩciarire kamwana gaka mwana koguo nĩ gũte rũrĩrĩ na rĩu rĩ nĩho Efiraimu arorete nĩ wona rĩu kũrĩa athiĩ Efiraimu hũndũka Efiraimu hũndũka tondũ gakũhũndũka rĩ ndarĩ na mwĩhoko tondũ rĩu rĩ nĩ wona mĩtugo ĩrĩa ambĩrĩria ona makorwo nĩ mathogoranĩtie ona makorwo nĩ mathogoranĩtie ũguo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ rĩu nĩ ndĩrĩ mongania nao mambĩrĩrie kũnyihanyihio nĩ ũndũ wa mũrigo wa mũthamaki ona anene rĩu nĩ mambĩrĩria kũnyihanyihio kũnyihanyihio nĩ kuga atĩ nĩ kũharũrũkio rĩu matuĩke hatirĩ kĩndũ raciara ona kinya marĩa ũciarĩte rĩu nĩ gũthira wathira rĩu we wanyihio no waharũrũkio no waturũrwo wakorwo nĩ thũmbĩ ũrekĩrĩtwo nĩ arutwo nĩ waikũrũkio taranda no atunywo ona okorwo nĩ mandaraka hatirĩ ũrĩa wĩna nyingĩ rĩ no onengeragwo rĩu koguo nĩ tũrabatara twĩmenyerere tondũ rĩrĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno tondũ ndanaigua andũ makiuga atĩ kĩrĩkĩrĩro nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria nĩguo ndanaigua andũ makiuga ona maandĩko nĩguo maugĩte kĩambĩrĩria gĩtirĩ bata ta kĩrĩkĩrĩro rĩu rĩ twambĩrĩirie na roho tũngĩrĩkia na mwĩrĩ nĩkĩ
akothambĩrĩirie nake ndeoragia agaratia kamwarogwo nu kamũrogetwo nũ koguo aya nĩ andũ aroge nĩ andũ mena gathĩna mũrambĩrĩria na mwĩrĩ na roho mũkarĩkia na mwĩrĩ rĩu rĩrĩa nĩ andũ mena thĩna aya nĩ andũ makinyĩte marogetwo aya nĩ andũ mena thĩna tondũ rĩrĩ na thĩna ũyũ nĩ ũronekana nĩ ta gũcinĩrĩrwo macinĩrĩrwo tondũ maraingĩra o ũrimũ-inĩ mũndũ ndũĩ nĩ nyona kĩhuruta kĩombũka gĩgetwarwo riko mwaki ndũrĩ sorry akĩrĩ kĩo gĩakora mwaki ti mwaki wa gĩkora gĩtingĩaga kũhĩa no nginya rĩu rĩ nake Efiraimu rĩ nĩ atige gwĩtwara riko ta kĩhuruta tondũ no ekũhĩa atĩ tondũ Efiraimu nĩ akĩingĩhĩtie marutĩro ma igongona ma gũtungatĩra wĩhia rĩ matuĩro macio marutĩro macio momene makoretwo marĩ o wĩhia harĩ we nona marutĩro no wĩhia rĩu thĩna ũyũ ũkĩrĩ mũnene na ngwĩciria no tũrĩkĩrie haha 12 ona ndamwandĩkĩra watho wakwa na maathani 10,000 rĩ mo nĩmagĩtuagwo ta kĩndũ gĩtarĩ ta kĩndũ gĩtatũire kĩũĩo naho ha ũhoro wa magongona makwa rĩ ona mathĩnjaga nyama magacoka gũcirĩa no rĩrĩ Jehova ndarĩ hingo etĩkagĩra magongona macio nake rĩu nĩ gũkĩririkana waganu wao na akamarĩhia mehia mao nao nĩ magagĩcoka o Misiri amu rĩ Isiraeli rĩ nĩ ariganĩirwo nĩ mũmũmbi agaka nyũmba cia ũnene nake Juda nĩ ikĩhĩtie matũũra mairige no niĩ rĩ nĩ ngahũrĩrĩria matũũra macio make mwaki naguo no ũcine nyũmba iria ndũgĩru iria ikuo rĩu koguo rĩ ũtungata wothe ũratungatwo nĩ Efiraimu nĩ tondũ wa kũhũndũka Mwathani Ngai atũteithie ndiũĩ nĩ igana mahũndũkĩte tondũ matharaita nĩ moire makĩheo uniform yothe rĩu no thingu makĩnengerwo kiugo kĩa Ngai no mũthenya wa ndathano makaunduka hujagiai arĩ inyuĩ Mwathani Ngai arotũiguĩra tha nĩ tondũ nĩ ũgwati mũnene kũhũndũka Ngai akũrutĩire wĩra mũnene ũkaũtua wa tũhũ nĩ maigana ũconorithĩtie Ngai nĩ maigana wanauga nĩ magongona ũraruta na nĩ ũiguire njaũ nĩ ciĩkire atĩa nĩiteanirio biũ Ngai nĩ citeanirie na kũndarĩ na wĩra wacio tondũ ti magongona mamũkenagia atĩ wathĩki nĩ ũkĩrĩte igongona koguo athĩkĩra kiugo kĩa Ngai athĩkĩra uge wa Mwathani nĩgetha rĩrĩ ona igongona rĩrĩa ũngĩruta rĩgetĩkĩrĩka ti kũhanyũkĩra igongona Saũlũ matiahĩtanirie na Ngai nĩ kĩndũ kĩngĩ aratigia ndũrũme iria noru na ndegwa cia kũruta magongona no ndarenda gwathĩka koguo rekei tũcenjie twambĩrĩrie gwathĩka rekei tũcoke macamanĩrio-inĩ ma njĩra tondũ njĩra tiyo yũrĩte ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũraga njĩra koguo rĩ na njĩra ndĩngĩgũcaria we nĩwe ũmĩcaragia tondũ nĩwe ũkĩũrĩte teyũrie wĩha
Ndio nagire kwiyuria teyurie we mwiroreri teyurie iri ni ndia muturire wakwa ndia njurite kinya ha tondu we no wagire gucoka tutikwenda ukanerire tondu haria ukwerekera ni gikuini no kwe utari thiine wa Ngai utungata munene wana tungata wira munene wana ruta buraya na kurira wanathie maguru wanaruta indo ciaku ati utungatire Ngai ugacoka ukahunduka Ngai arokuiguira tha Ngai arokuririkana ingienda hau ri we uthikiriirie uturie maru maku ucokerere Ngai tondu Ngai arenda umucokerere augire ta ndegera gutu gwaku undegere gutu gwaku ucoke winamiririe gutu gwaku uigue ciugo cia kanua gakwa koguo ciugo cia kanua ka Ngai ni atiriri ni urutite wira wa tuhu ni urutithitio wira wa tuhu garuruka itikira kugaruruka na Ngai ni ukuiguira tha reke so mwene nake kugajo tugakena muno muno ma twagirio gucoka kwagana tuture nake muhonokia tene ona tene. Amen. Amen. We hau na ni ukwenda gucokerera Ngai witu thasi yake nĩ njigo rũcinĩ rũrũ thakame yake nĩ njigo mũthenya wa ũmũthĩ mũkuhĩrĩrie nake nĩ gũkuhĩrĩria ũrĩra Saitani nake nĩ gũkweherera ũke ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩithio nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uga thutha wakwa. Mwathani Ngai nĩ ndoka mbere-inĩ yaku ngĩenda gũgũcokerera nĩ tondũ nĩ wanjarĩria mũthenya wa ũmũthĩ herete mawĩhia na mawaganu makwa mothe ngenda gũtwarana nawe mũthamaki wa muoyo tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho baba nĩ tondũ waya wenda magũcokerere na aya maigua mũgambo waku na magakũmia ngoro ũĩ maũndũ mothe Mwathani na nĩ ũĩ mũndũ na rĩtwa rĩake kĩgongona gĩtheru. Ndakũhoya mũno nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno Mwathani nĩ tondũ nokĩo ũraria na mũgambo mũnene ũkĩgũtũkaga o rũcinĩ nĩ tondũ wa ng'ondu iria ciũrĩte cigũcokerere. Mahe hinya no mahe ũhotani ũmahe ũrĩithio ũrĩa wagĩrĩire wa kuma na igũrũ marĩithio nĩwe Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kwenda-inĩ gwaku we Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mahe Roho waku Mwathani amairigagĩre mahe Roho waku amatongoragie mahe Roho waku amonagĩrĩrie njĩra mahe Roho waku amahotithagie kũrũa mbara hĩndĩ ya kuga makauga hĩndĩ ya kuga ca makaiga ca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ngai akũrathime mũno we wahonoka Ngai agwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi carĩrĩria njĩra ya Ngai na wĩ karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai carĩrĩria njĩra ya Ngai wĩ karibu sana Theophilus TV-inĩ nĩ ũrĩiguaga ciugo cia gũkũrera o mũthenya o ithaa o ndagĩka nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai witũ nĩ egũtũma maitho maku mahingũke nĩ egũtũma matũ maku mahingũke nawe nĩ ũkũhota gũtua matua mega na marũmu. Karibu sana Ngai agwĩke wega maũndũ mega na motugi Ngai akũrathime. Amen. Amen. Ngai arokũrathima mũno. Amen. Na agwĩke maũndũ mega. Nĩ ngũtĩana ngacokeria Ngai witũ ngatho gĩkũnyita ũgeni kũrĩa Thika Theophilus Church harĩa Castle Estate wĩ karibu mũno ngwĩraga
kanitha witũ wakĩtwo na mabati ma blue mĩena mũige twakĩte cathedral na igũrũ ũgakorwo na mabati matune na nĩ mwandĩke Theophilus Church. Wakorwo ti mwandĩke ũmenye ti kuo tondũ witũ nĩ mwandĩke Theophilus Church na wĩ karibu. Ibada itũ yambagĩrĩria thaa 2 ya youth service, ĩngĩ main service ĩkambĩrĩria kuma thaa 4 na wĩ karibu mũno. Na ona ko nĩ wĩriragĩria gũcera nĩ ngũnyitĩte ũgeni na Ngai agĩkũrathime. Na ngũririkanie mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church Njatha-inĩ kũrĩa Marũrũ Ngomongo mweri 6 nĩyo Friday, first Friday of the month, na wĩ karibu mũno ũka nyitanĩre hamwe andũ mamathie Ngai na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũgocwo. Tũtikĩhoe nĩgetha tũrĩkie, twagũtĩa mũno Mwathani tondũ nĩ ũtwendete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩ mwĩroreri witũ, ndaria kĩrathimo he mũndũ oro wothe ona arĩa marĩ online. Mũthĩnjĩri mũnene ũromaririkana meke maũndũ mega. Mũthĩnjĩri mũnene ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ĩtĩkĩra kũmahonia, ĩtĩkĩra kũhũndũra ngoro ciao, ĩtĩkĩra mũthĩnjĩri mũnene kũmenyitĩra na guoko gwaku, merĩithĩrie magitĩre no mamenyerere arĩa arwaru mahonie, arĩa ngoro ciao cinamĩte ĩtĩkĩra kũmainamũra. Mwathani camania na kũrĩria kwa ngoro ciao na mabataro ma andũ aku. Ndaria ũgitĩri wa ũtungata ũyũ Mwathani, ona kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV amũkĩra ngũmonogoci Mwathani. Ndaria kĩrathimo he ndungata yakwa Bishop John Gĩthirĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩ ndungata yaku Bishop Rachel, ndaria kĩrathimo harĩ Bishop Dan, ndaria kĩrathimo harĩ Bishop Karo, ona tungatĩria rĩothe mũthĩnjĩri mũnene tũrĩ ngwatanĩro. Ũromaririkana no meke maũndũ mega rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tũhona twetĩkia. Amen. Ona producers aitũ Ngai aromũrathima, cameraman na producers Ngai amwĩke maũndũ mega na mũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega na ũtungata mwega. God bless you. Amen. Ngacokia ngatho nani ona nĩ kũheo kanya gaka, kũheo kanya to ũguo. Koguo ngacokeria aciari akwa ngatho ũrĩa ũkoragwo akĩhost kĩbindi gĩkĩ Bishop Dan Karanja kũrĩa Naikuru. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno nginya kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kanya kau. Ngai amũrathime mũno, ngenyihia ngĩmũ invite rũciũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda gũka umĩte na mĩena ya Gĩkũyũ na Limuru, ũgũka uge ũigĩrwo handũ hetagwo Ngomongo. Wacuka Ngomongo nĩ ũgũkora boda hau, nĩ ũkũrehwo nginya kanitha-inĩ Theophilus. Angorwo nĩ kũoku ũgũka ona bare ona nĩ ũgũkĩũria nĩ ũgũka ũkore kanitha hau. Ũngĩkorwo umĩte na mĩena ya Nairobi nĩ ũkũhaimba ngari cia Gĩthũrai 45, waigwo Gĩthũrai 45 ũkĩre mũkĩra woe tuktuk ĩgũkũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Koguo karibuni sana, na to Theophilus wiki Ngomongo ndĩrakũ-invite nĩ tondũ wayo, kanitha citũ ciothe harĩa cirĩ karibu sana. Ngai akũrathime nĩ tondũ mũciari nĩ ũmwe, Ngai nĩ ũmwe, mũciari nĩ ũmwe, ngwatanĩro nĩ ĩmwe, ũrutani nĩ ũmwe, ũbatithio nĩ ũmwe, maũndũ mothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo ũgũtungatĩrwo no tungata ũmwe. Wĩ Theophilus gũkũ ũtungata nĩ ũmwe tondũ ũrutani no ũmwe. Ngai amũrathime mũno na nĩ ndakena nĩ gũkorwo na inyuĩ ona kũnyitanĩra na inyuĩ. Bye bye. Amen. Wow.